Thutha wa mami wa muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani Ngaruiya Junior gukorwo akihuruka mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, andũ nĩ mathiĩte na mbere na gukorwo magĩkĩnyitĩrĩra Ngaruiya mũno makĩria na mahoya, ona gukorwo magĩgĩthiĩ macakaya na kũrĩa gũkĩrĩ na mũcemanio harĩa ũguo mwena wa Homeland. Na rĩu Ngaruiya Junior nĩ athiĩte na mbere na gukorwo agĩkĩũmĩrĩrio mũno kuma kũrĩ atongoria a bũrũri, aini, ũndũ ũmwe na athaki mĩthako ya ngerekano, na o mũndũ o wothe nĩ arakĩonekana akĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo agĩgĩ-support Ngaruiya Junior ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngaruiya Junior nĩ arĩkia gũkorwo agĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ya rĩrĩa mamu wao agagĩkorwo agĩgĩthikwo, agĩkiuga atĩ mĩbango ya mathiko no ĩragĩthiĩ na mbere, na agĩgĩcokeria ona andũ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩmũnyitĩrĩra, ona gũkorwo makĩmũririkania kana akĩmaririkania atĩ mũcemanio wa meharĩrĩria ma mathiko no marathiĩ na mbere harĩ ũguo mũkawa-inĩ wa Homeland Thika Road mũthenya kuma thaa 11. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngaruiya akorwo agĩkĩruta nĩ atĩ igongona rĩa mathiko rĩa kũhurukia mami rĩgakorwo Subukia, Rush Farm, Muimui Primary, Nakuru County mũthenya wa aramithi nĩguo Thursday. Meharĩrĩria no marathiĩ na mbere Homeland Hotel, Thika Road 5pm, magĩkiuga atĩ rĩu ona mathiko nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩgĩbangwo na marĩa magagĩkorwo muthenya wa Thursday next week kundu kuikene ta Subukia huko ni Nakuru County, na igongona riri rigagikira kundu kuikene ta Muimui Primary, na andu magikorwo magigi-support Ngaruiya Junior na njĩra nene mũno makĩria, angĩ magĩkiuga atĩ cancer nĩ kĩng'ũki kĩũru mũno, kuona mbica ĩrĩa Ngaruiya akorwo agĩkĩra thaa ici nĩ ĩrakĩonania mamu wao nĩ mũndũ warĩ na hinya mũno ona riri mũnene, no rĩrĩa ndwari ĩno yokire ĩgĩtuĩka ya kũmũnina mũno makĩria. Ta mũndũ gwĩtwo Honorable John Kagucia PG agĩkiuga pole sana bro for this huge loss, may God give you comfort together with your family, losing an artist, my condolences pamoja Kate Mwaura, Mam Huruko Horo, you died a strong woman of faith. Felicitas Sam, my condolences, and may the peace of the Lord be with her family. Rest in peace, Mom. See how our mother was before cancer. Oh, sorry for that. Mudogo ito Rose Degwa agĩkiuga ũguo, na icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria arũmĩrĩri kana mafans magĩkorwo magĩtũmĩra Ngaruiya magĩkĩmũmĩrĩria na kũmũhengera hinya hĩndĩ rĩrĩ iritũ mũno makĩria marĩkĩtie gũtigwo nĩ mamu wao. Na ona gũkiuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũgakiuga maitũ arohurũka ũhoro nayo bamĩrĩ ya Ngaruiya Junior na arĩa othe maciaranĩirwo marogĩa na thayũ wa ngoro ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ marĩkĩtie gũtigwo nĩ mami wao. Na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Ĩndĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.